Andũ ethĩ 50 kuma mwena wa Kahumbu gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ matugĩtwo na macini cia mawĩra ma gũcinĩrĩra thutha wa gũthoma kothi cia gũcinĩrĩra, mathomo marĩa mararũgamĩrĩirwo nĩ ũrĩa warĩ mũmbunge wa tene wa gĩcigo kĩu nĩwe Jamle Kamau. Anake na airĩtu aya maugĩte atĩ kothi ĩno nĩ ĩkũmateithĩrĩria kũmathĩra bamĩrĩ ciao onao ene ũboco wa o mũthenya, haha makĩoya kanya gaka kũhoya mũingĩ kũmehokera mawĩra. Aya 50 maratwarithirie na mbere mathomo mao cukuru-inĩ ya kwĩrutĩra kothi cia moko ya mathioya, gũkũ gũkĩrĩkana atĩ kothi ici nĩ ikoretwo na mĩeke mĩingĩ ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Natusponsire tũrathoma kosi ya welding na tũratũrĩte mũciĩ kuma twarĩkia cukuru tũtarĩ tuona mũndũ ũgũtũnyitĩrĩra. Nake mwena-inĩ wake Jamle Kamau augĩte atĩ ikinya rĩrĩa rĩkinyũkĩtie nĩguo ahote gũkinyũkithia mbeũ njĩthĩ kĩmũtũrĩre, kuona atĩ rĩu nĩ marĩhotaga kwĩmathĩra ũboco wao matakwĩhoka kũheo, haha akĩruta mahĩtia ateti arĩa makoretwo makĩhe andũ ethĩ mbeca cia mũthenya ũmwe matagũbacĩrĩra rũciũ rwao ũrĩa rũkahana. Wana yuthi nĩo mahũthagĩrwo mũno siasa-inĩ, ukona mũteti nĩ aroka fulani agoka akamũrũngania inyuothe akamũtigĩra ngiri, na hĩndĩ ona ngiri ĩyo amũtigĩra atiga mũkĩũragana. Watu wale wanasiasa wanapatiana pesa, wakome wasaidie vijana wetu nigetha muthenya wa rũciũ mahote kwethera kĩndũ gĩa gwĩka atĩa na kwethera family ciao. Oho Jamle kiugĩte atĩ mũbango wa mwanya wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ kuma andũ a nduthi atumia maya mothe akĩmaria hĩndĩ ya gũtiriha mathako ma mũbira wa magũrũ marĩa maratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa secondary gĩa Kairi. Iwe jeshi no nginyagia tutige ũhoro wa gwĩciria kĩrĩa tũraheo nĩ ateti 200 tondũ mbeca icio itigũtũteithia. Ĩtĩkĩrai mũndũ oka gwetha gĩtĩkano rĩrĩa gĩtĩ-inĩ handũ ha kũmũne mbeca mũriei nĩkĩ ũngĩtwĩkĩra nĩgetha twĩhote mũthenya wa ũmũthĩ na mũthenya wa rũciũ na mũthenya ũcio ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kĩharo-inĩ gĩa secondary gĩa Kairi gũkũ nĩ Kahumbu gĩcigo-inĩ gĩa Kĩgumo, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũthoni wa Gĩtaũ.